Nĩ ngatho wa Karura na Gitonga imwe kwa imwe twĩ Thika taũni no mũthĩ tũrakĩarĩrĩria igũrũ wĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa borithi makoretwo makĩhũthĩra hinya mũingĩ gũkĩhũrana na mbeũ njĩthĩ arĩa mararũrũngana. No mũthĩ nĩ ũkĩũĩ nĩ mũthenya wa Friday tũraugĩte tũrekĩra mask nĩ ũndũ wa kũrũgama na Kariuki ũrĩa ũrakorirwo akĩhũrwo rithathi kũrĩa Nairobi. No ndĩ na mbeũ njĩthĩ me gũkũ taũni ĩno ya Thika ngwenda twaranĩrie nao. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre we wĩ ta mbeũ njĩthĩ ũraigua ta rĩrĩa ũrona mbeũ njĩthĩ angĩ makĩnyitwo na makaga. O hamwe rĩtwa njĩtagwo Ng'ang'a Mbuthĩ na ithuĩ twĩ vijana tũtirĩ na thayũ tondũ ndũngĩikara na thayũ ũkĩmenya no ũragwo o ũguo bwa gũtirĩ na thayũ na tũtiakenio nĩ hinya ũcio borithi maratũmĩra kũhũra vijana ta ithuĩ. Ũkiuga mũtirĩ na thayũ hihi nĩkĩo kĩratũma mumĩre na inyuĩ kũrũrũngana mũgĩetha thayũ ũyũ? Ĩĩ nĩguo tũrauma bara-inĩ nĩgetha tũrũrũngane tũgĩe na thayũ ũcio tũkĩmenya atĩ no tũikare handũ no tũthiĩ mawĩra maitũ ta ũcio wahũrirwo rithathi akĩendia mask no tũthiĩ mawĩra-inĩ no twendie indo citũ no tũthiĩ taũni tũkĩmenya twĩna thayũ tũkĩmenya tũtikũ abductwo nĩ ũndũ wa kĩndũ tugĩte Twitter-inĩ tũkorwo twĩna thayũ ũcio yani. Ndathikĩrĩria andũ athathauria maũndũ matiganĩte marauga mbeũ njĩthĩ rĩmwe nĩ marakĩrũka mĩhaka rĩngĩ magathiĩ na magathoria borithi. Hihi inyuĩ mũngĩenda mũtuĩke handled atĩa nĩ borithi rĩrĩa mwĩ mĩrũrũngano-inĩ? Ũguo ti wega atĩ gũthiĩ gũcogotha borithi no ũrĩa tũngĩenda borithi meke mabuate watho. Kwĩna watho ũngĩbuatwo weka kĩndũ kĩũru ũkanyitwo ũgatwarwo borithi na ũgatwarwo igoti-inĩ. Ũguo nĩguo magĩrĩirwo gwĩka ti gũtũhũra rithathi na gũtũhũra twĩ taũni tondũ nĩ right itũ ya kũrũrũngana tũra exercise. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Reke njaranĩrie na mũrunaguo haha hena kairĩtu ke haha ukambĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũnjĩre we kulingana na maoni yako unaona ni vipi ambavyo mnafaa kuandamana na polisi wanafaa kuwa handle jinsi gani? Kwa majina ni Michelle Wangari na mimi kwangu naweza sema peaceful protesting ni right yetu kama citizens tukiona nchi yetu haiendelei vizuri. Kwa hivyo polisi wanafaa kutufuata nyuma vizuri bila without shooting out here making us fear for our lives na we are doing the right thing for our country. And leaders should also understand that kukua corrected it's not wrong and the abductions should actually stop kwa sababu we are doing the right thing for our future. We are the future generation ya our country and being young and seeing us tunakuwa abducted it's not right kwa sababu hapo mbeleni kutakuwa na wrong leadership after watu wameona this is how the current government is. What about the next one? People will be afraid for their lives. Hapo kwa abduction mnaona kama ni mnaona thirikari teranyitana mĩgwate nigetha kumwenderia guaya? Wanatufanya tuogope ndio speak out kwa sababu ya issues zetu. Mtu anaogopa hadi the next time hautaki reporter akuja kushikia mic akwambie ebu say or give a comment about what is happening to your country. Hakuna mtu atataka kuambiwa aseme comment kwa sababu unaogopa if so and so alipatwa na akakuwa abducted and anasema things didn't go right after amekuwa abducted. What about me? Maybe I'm the next person mwenye nitashikwa na nikuwe abducted and then nitakuja hapa alafu sitasema what should be right about our country na makosa zenye zimekuwa zikifanyika. So it's our right to peacefully protest and if we see something wrong with our country we speak about it. Okay, nĩ ngatho mũno Wangari nĩ ũndũ wa woni waku na wa Karura mũrĩ na Gitonga ũcio nĩguo uge wa mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ĩno ya Thika. Ngũcokerie mwaro kumwe na wa studio ĩmwe kwa ĩmwe niĩ njĩtagwo Moses Ngige.